Aikaria matura ma Watathi, Mwimuto, Kanjuku, Gatei na Gathaiti mwena wa Gatundu ya Rugongo aria mekuhutio ni mubango wa waki wa ndemu iria itanyitwo kugetha mai ma njũĩ cia Gĩthobokoni na Ndarugu mekugomanite haria uriku wayo ugakorwo wona yakinyanira gutaririo haria mibango ikinyite. Itinga riramba guka waki wa ndemu ino ni umwe wa mibango ya kurugamia ndemu igana rimwe uria wambikitwo ni thirikari no yathugundirwo mwaka-ini wa 2017 na kandarathi ikiheanwo kuri kambuni ya China Bridge. Mucemanio wa kiumia kihituku uria warehete hamwe maabitha kambuni ya mai ya Athi, kamiti iria irugamiriire aikari na munini wa komishona Gatundu ya Rugongo waugire ati China Bridge irenda migunda 6 kuria igutabania uthuthuria wa kinyi iri na macini na matinga mayo na ikuriha kiria giothe kiguthukangio mubango-ini uyu, undu uria ureganitwo naguo ni aria mekinyitie mucemanio-ini uyu wa muingi. Riu ri kuga marima menjuo ri muthungu ni aingira na Bible no ng'ong'we na ki no kare magathegetherwo handu hangi tofauti muriganitie nake ungikaigua ugambu andu 6 mathi maheo kiria makaheo mundu ebange na kiu aheo athame athie na kou no twakorwo tutiguithaniirie karagita gatigakira haria. Ndemu ino irakwo rungu rwa mutaratara wa unyitaniri wa thirikari na kambuni cia andu kiumbe na China Bridge itikiritio irugamirire waki uyu na yarikia ikarugamirira utambia wa mai nginya riria igacokia mbeca ciayo na kuringana na watho mubango toyu wagirire gukorwo uri wa nginya miaka 30. Nie ndi muthuri mukuru muthuri mukuru na miaka 92 na nienda kumwira atiriri mwetikira uhoro wa ndamu ino yaku inyui andu aya ni mwaninwo piu andu aya anini nie ndoiga ona ndi hakuhi guthii nyi ngukurira nie ndi hakuhi guthii no inyui andu aya anini ni mwathira. Wangari wa Maathai arugamire akiuga gutigwa kwa nyumba ya ngoroba 60 Uhuru Park na ndari na taito na gutiari kwao na gutiakirwo woko twina taito citu na turaiga gutigwakwo gutire mundu ukuita Nairobi ni kwaga mai umuthi ni mabe moka mathikiriria andu we na tondu kamiti ho na ni ndume wega wa kamiti ni guthikiriria mwananchi tu wathie kuria ndukongerekana urutarute we ikara ta keribo uguo kirite ukaiga andu baraigire na ni ndukanjire undu ndirakwira atiriri nie nyumite kuria Karimeno ndemu ngiuka ngigura mugunda guku ngurite haria murimo na ndiraigua ni maroka riu ningi ni maroka o ringi ngarigwo ningi nditimurano iria twonire kuria iyo no tukuona guku. Aikaria matura maya morotete atongoria Kiambu na matura mao makiuga ni maregete kuhe kayu kao ritu na mamatiganirie magiginyane na thiomi cia watho na mitaratara ya thirikari iria matataukirwo niyo noguo no makungio wara no huthu matekumenya. Uria nyonaga kundu kuria kungi tana guku kwa Nandi na kuu kungi uria nyonaga na inyuĩ ni mukionaga tondu tonie nyiki ngiona runinga-ini nyonaga kwagia icio teno atongoria acio a kou manyitana na andu ao mako nio mamatongoretie kana tiguo guthiaga guku muri murona no mwe na magwa ni undu wa ciiko ciao na thirikari yetu na rĩrĩa ciana iraigua na korwo ndĩraigua nĩ tũkũmĩiguithia nĩ tũranyitana atongoria itu maga gũka ithuĩ nĩ tũgwĩtongo gutire handu tutaramenya gutire murango tutangika atia tutangiingira na tutangigutha ona matatirereirwo ni migambo ya atongoria aria mathurite aikaria matura maria mekuhutio ni waki wa ndemu ingi mwena wa Gatundu ya Rugongo manyitirire ati meguthie na mbere na kuhuranira kihoto kiao tondu no maramenya ruo ruria maragerera riria meciria ati maya guthamio kuria matoire metaga mucii. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa Ndarugu, Gatundu ya Rugongo, kaunti-ini ya Kiambu.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.